kũrũgamagĩra tabarĩra ĩno ya thingira wa mũthamaki. Na wĩra wakwa gũkũ Tatu ndikoragwo ndi community relations visa horo wa kũnyitithania Tatu City project ĩno na matũra marĩa marigicaniirie. Nĩtũkũrĩte na itũra rĩrĩ rĩa Tatu City na tũkona mawega magĩũka tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa mũgũnda ũyũ wacenjirie kuma gũkũria gwa kahũa ũgĩũka ũhoro wa mixed use, na rĩu nĩguo kũrakwo manyũmba maya na city ĩno ĩgĩũka, nĩtũkoretwo na benefits nyingĩ mũno. Thai mũthamaki Togno. Thai. Nĩ ũrĩ wanjĩta njũke tabarĩra ya mũthamaki ti ndahota gũka no nĩtũgĩcemanĩtie hĩndĩ ĩngĩ tũrarĩ na haha Theta tũkĩaria ũhoro wa maũndũ mahanĩkĩte bũrũri-inĩ nĩguo na mwĩroreri wa tabarĩra niĩ njĩtagwo Njoroge wa Mũgo, niĩ ndĩ mũcera wa mbarĩ ya Gakuo rika rĩa Maina na niĩ gwitũ nĩ marumanĩte thĩinĩ wa Laikipia. Ndĩ mũthuri wa kĩama na ndĩ mũthuri wa kĩama ndĩ Deputy National Vice Chairman, koguo nĩ ngoragwo nginyitanĩra na athuri othe a mĩaki yothe matũra-inĩ mothe, na gũkũ tũrĩ Tatu City nĩ kũndũ ndĩna interest nene mũno tondũ nĩtũkoretwo tũgĩũka na athuri gũkũ gũkũ Kiambu a Rũirũ ta Chairman OJ mwaki wĩ haha wĩtagwo wa Tatu City, na twanoka gũkũ tondũ nĩgũkoretwo na athuri a gũkũ makĩnyitanĩra na ene Tatu City harĩ mũno ũhoro wa marĩa matũrigicĩirie environment. Ta rĩu ona symbol ya gũkũ nĩ mũgumo, nĩ kũrĩ mũgumo wĩ harĩa mũrĩmo harĩa Jomo na Koinange na Waira wa Kamau maikaraga thĩ, na hau athuri nĩmahetwo mwaki. Koguo ndĩ gũkũ ta mũthuri wa kĩama nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa tũrutaga na Tatu City wĩgiĩ kĩama. Ndĩ ndagĩtarĩ, ndakoragwo Laikipia University, ndutĩte gwa thirikari, ndutĩte na NGOs. Nĩ tũrĩ NGO ĩmwe ĩtagwo Central Kenya Development Network, headquarter ĩha Kiambu, koguo nĩkĩo ndĩ gũkũ Kiambu. No tũrutaga wĩra hakuhĩ mũno na governors aitũ 10 a itũra rĩrĩ rĩa Kĩrĩma, tũrĩtaga CEREB na gĩthũngũ nĩ kuga Central Region Economic Block. Chairman wayo nĩ Governor Kahiga, mũthuri Mwarimũ Geithĩka. Gĩtũmi gĩa kwaria ũhoro wa economic block ĩno rĩ nĩ tondũ ithuĩ Central Kenya Development Network nĩtũnyitanĩte na governors na ministers a gũkũ arĩa twĩtaga county executive gũthondeka kĩndũ gĩtagwo mũtaratara wa ũkũria, economic blueprint. No nĩ kũrĩ county imwe na imwe ciambĩrĩirie mĩbango ya ũthii wa na mbere ikĩnyitana na thirikari nene. County ta ya Mombasa, nĩ kũrĩ Mombasa Special Economic Zone. Special Economic Zone ĩna iganda nyingĩ, ĩmwe acio ta ĩngĩrahingũrirwo rĩu ĩretwo Dogo Kundu, icio nĩ cia thirikari. Ũngĩthiĩ Naivasha thĩinĩ wa Nakuru nĩ kũrĩ Special Economic Zone kũrĩa SGR ĩthireire, kũrĩa na igũrũ nĩ kũrĩa kagwo ngari na maũndũ maingĩ marĩkagĩrwo na igũrũ. Thĩinĩ wa CEREB Central Region, Special Economic Zones iria cirĩ kuga nĩ ihetwo nĩ raugamĩirwo nĩ watho wa thirikari kuma na igũrũ. Ĩmwe nĩ ĩno wĩtwo Tatu City. Aciari matũire marĩmaga kahũa, nĩ gũcokete ũgathiĩ ũguo kahũa nĩ gakĩnyihire, mawĩra makĩaga, nĩronire ciana ikiumĩra bara nĩ kwaga mawĩra. Ũkũria wa ũruti wa wĩra wa biacara nĩ ũrekĩka na ihenya tondũ nĩmehereirio mawatho mamwe. Koguo mũndũ nĩ ekuma bũrũri ũngĩ oke aige kĩganda gũkũ, no kĩganda kĩu gĩkwandĩka andũ a gũkũ. Koguo niĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ kuga atĩrĩrĩ, governor aitũ othe nĩ magĩrĩirwo manyitane marore nĩkĩĩ kĩragirĩrĩria mahote gũkĩria iganda ta icio cirakwo zone ta icio ta gũkũ Tatu City, ĩgakorwo ti kũhingĩrĩrio rũĩ rũrahingĩrĩrio, rũĩ nĩ gũthiĩ rũrathiĩ na mbere, nĩgetha andũ aikari a county ĩyo rutaga gũikaria Kiambu a gũkũ rũĩ rũrũ arĩa mekuona mawĩra nĩ mekũhota kwĩyakĩra manyũmba mao. Koguo harĩ kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ domestic resource mobilization, counties nĩ igũkorwo cikĩona mbeca na njĩra ĩngĩ itekwenyũra mũgũnda, citekwenyũrĩra mũgũnda. Niĩ mũgũnda wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩenyũrwo na njĩra ĩrĩkũ, no nĩ njũĩ ĩno nĩ mũgũnda warĩ wa kahũa na gũtirĩ kũndũ ũratinangio.
tukona na athuri a guku ni undu wa kindu metaga CSR, corporate social responsibility, makihe ciana irio macukuru-ini, makinyitana hindi ya mathiguku, tukaheo handu ha culture, na ndona kwina macukuru. No muno muno ri ingenda kwaria horo wa uthii wa na mbere wa ukuri ucio ri ni kuga Governor Kahiga chairman wa Central Region ni wega aikare thi na governors aya angi kenda nigetha marore atiriri okorwo hari watho uroneka utaratwara na watho wa national uri utumite guthondekwo project ta ici citagwo projects of national importance kana special planning areas ndaiguite ona mbere governor ura wari wa mbere no kwari maundu macio matagire ona no ndiraigua kuri ona maundu marerwo he mugundu wagirwo gutinio na ngaigua MPs makiaria ndeto icio. Tuga the broader picture niki twagirirwo ni kurora nigetha tondu governor kana MP kana mutongoria wothe athuritwo kana hetwo igiririki ni undu wa uthii wa na mbere wa muingi ucio aratongoria ri niki twagirwo ni gwika nigetha kugie na tumitaga mutual benefit. We uyu ni ukana besha ni akora wina mugunda wi thiini wa county mugunda utiwe county ya muhe agura kuma kuri kambuni ingi agura gwi kambuni ingi ri ambiriria iganda na andu angi muna ni kwega tondu kwina barabara yakitwo ni thirikari tondu iciria thirikari ni kwitia hititie kiwa yake barabara kuma airport Edward Carriage ikanyita Mombasa Road na ikanyita Kwale SGR na ikanyita airport na bara ya Mombasa ya guthie port igacoka guka nginya iganda-ini ici ndecio nigetha maundu ma mathondekero guku makona njira ya gucitwara na nja na kindu kiria giathie nja kirehaga mbeca na dollars. Maundu maya handu ha gukorwo mundu e ngari iguru wi mutongoria ukaheana uhoro wi ngari iguru ukahe muingi ukaugiriria ona MPs aria maroka kaba guikara thi he kindu twitaga public participation andu maigwe atiriri ndeto ciura maheri we wa mariria wi hare iguru no ndunaigwa gukuthira marauga no twende President Ruto ona akiaria na governor wa Kiambu na governor cia angi marikanire atiriri niki na ki turikaga twi hamwe nigetha tutikaigue president arathire na guku Mombasa arauga uguo araugire ati Ruiru kwina mawira marathondekwo na meguku Tatu City nake governor arauga kambuni ino ni mugunda iraia riu ri miario ndiratwarana. Governor, you are out of order. Hindi urauga atiriri ati guku muthungu ni okite takuite mugunda na ndege andu aria meguku aitu amwe njui mari murimo marehete mbeca ciao maka invest guku na mahikanitie naku ni ndi na andu me Canada na angi mari Los Angeles mahikitie athungu ona my cousin ahikitio ni muthungu ni mara invest guku riu koguo ri my sister kai my cousin ateo ni muthungu riu niguo wa matangi niguo kwenda my cousin ateo ni muthungu tondu ni uguo raria kotangireka guye na thayo wikaranie mbeca iria ikuma guku citeithie county ya Kiambu ugie na more revenue streams wone ukiibaibia mbeca iria ingira guku koguo ri ndurehe industries ingi uge Kiambu ni kwega ukaimweka investment handu hatu hane ningi na thi kuri aratinangagio o mundu akienda kuyoera koguo hena bata governor utare investors aria me guku kiria matekite meke no mugere njira ya watho tutikagere njira ya kwenyurirwo twake nyumba kwenyurirwo ni ndero guku ni kuri is a critical infrastructure. Yes. Na ni nyonete haria thigari ciritagwo SIPU Critical Infrastructure Protection Unit koguo ni not airport koguo security ni maragiria guthonde koguo ni county security ya Kiambu ri ni yoke guku Tatu moke maugi atiriri no to improve na kekorwo guku investors atatu aikorwo kuri andu 20 na matirona gwa guthie thibitari gutingiaga undu kungikorwo ati ni gukuya thibitari either ya private kana ya public na ni maundu mangiario no aikorwo mwario ti wa guteithia aikari a guku no wa guteithia mundu kiumbere ni no njugeta muthuri au ni turora njira no njugeta CEO wa Central Kenya Development Network ati we governor chairman Kahiga na governor wa Matagi na governor Shiaki na president no menye kindu twitaga devolution rungu wa deputy president koguo nawe Rigiji ona oka muikarire njungwa maundu maya mathira magirire matari na mundu renda gwitahira kuyoera tukorwo turarutira muingi wira na niĩ rĩ ona ingĩtwo rũciũ njarie ngaria
gitetera muingi ni undu wa uthii wa na mbere wa andu a guku na kire ngiuria na andu a guku twerwo andu kuma ngari iguru to nginya tukaugiriria uria twaigua thai muthamaki Togi thai nigetha tumenye mbara ya imaku nigetha tumenye mukiguthwo ri muraguthwo murutitio naku no ni wega mundu kumenya araguthwo arutitio naku nigetha akamenye kwigitira yes o toguo uga muthamaki thiini wa Tatu City ni kuri pillars ya CSR corporate social responsibility ndagitari ni akugwetete hau na cia guku ikoragwo ci under conservation kurigiciria kurora maria maturigiceirie guku nikio rona kwina miti ino iguku ni ya miaka mingi na ona makiria moguo kahua no karakura guku nikuona kwina andu marakua kahua guku so ona mugunda uria wara kahua kuri aspect ya education twina macukuru na thiini wa mugunda wa Tatu City kwina mathukuru mana ni kuri cukuru wetagwo Tatu Primary kwina thukuru na kuratuika gutire kwina cukuru cia botani thomeire kuma class 1 nginya class 8 miaka ya hau kabere kwina Tatu Primary kwina Ngewe Primary mwena ungibara ya guthie kwa Maiko ni kuri Rwera Primary ni kuri Oaklands Primary na still mugunda uyu ni stretchete nginya guthie miena na guku Thika ni kuri Kiaura Primary ona no kuri Eagles kuria mwena wa Thika na pira yengi ya CSR ni uhoro wigie health ni undu ukoragwo wi wa bata na wa mwanya muno ugima mwega wa mwiri over 2000 school kids aria maraheo ranji na o primary cio ndagweta ranji maheagwo free of charge complete balanced meal na aciari matirihaga guku na tutikoragwo na maundu mau ma tap to eat aria makoragwo is an indirect way ya aciari kurihio iyo ni Tatu City CSR ikoragwo ikimashughulikira ndari uhoro wa conservation ndari uhoro wa health ni tukoragwo uhoro wa community ni tuwita tundingikura itari na aria maturigiceirie na tatu igia guku tutikwenda guthie njira iyo andu na kuu ng'enda-ini cia uhoro marauga ati ni ta Muthaiga na Runda na Mathare kana kugia kindu ta Runda na Githogoro kana Kibira na Karen ungirora mwena wa Muthamaki Togu na mwena uria wa gwetagwo gicagi kia BTL ni kuona miciiri irokira yes aciari akwa matwarikia kuma guku tatu twathire kuria mugunda uria wa BTL na BTL ni ritwa riumite through Bible Translation Center itura riu rikioya ritwa riu na ukarora miturire ya andu ni raizite nyumba iria ni ciumite kuma gikiro kia nyumba ciakitwo na mabati riu ni urona ni high rise buildings cirakwo kuu na andu aria maunite plot icio no andu aingi ni aria majority maruta wira guku kahua-ini niguo na nio mahotete economy yao igakota gukura nio makomborete nyumba iria no kona muturire wa andu guku ni urakorwo ukurite na ni aruta wira na locals athuria guku tondu ni twendaga gu preserve the heritage of the local community tondu aikaria guku majority yao the majority tribe or the majority language group ni Gikuyu na Gikuyu ni kiri culture yao na so mwene mugunda uyu and other several cities within Africa but around here in the 7 cities some of them in Nigeria we have Apollonia and Alaro kuria Lagos twina ingĩ Ghana bũrũri wa Ghana twina cities bũrũri wa Zambia na Lekki na Kings we have Kiswishi in Congo na icio ni the 7 cities Tatu City iria the Rendezvous the mother company ĩunĩte all over Africa and everywhere ta gũkũ guo gwĩkĩtwo we have a very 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 high regard to the culture na guku no ngirora logo ya kambuni ino ya Tatu City yes logo ino ni mugumo uyu ni mugumo na mugumo uyu ona guku thiini migumo uyu wikaine is a special and a sacred tree udurire wa Gikuyu very good yeah so uyu niguo mugumo na niyo logo ya guku Tatu ni tukoretwo Nova Secondary tukoretwo na muiritu turathomithirie 4 years hau na riu cukuru wa university kuria Maseno so we make sure even the community children they even have that opportunity ya guikarania na ciana iria ingi
at the level they would want. Ndiye mutonyi wa kirira kia unduire witu kiria kitwaranaga na maundu maya hetwo ni ndundu ya thamaki na maturanguru. Kindu ria kingenetie uhoro ukonie kambuni ĩyo ĩtagwo Tatu City ni kugitira muti uria Gikuyu kihete gitio witagwo mugumo, na ria twari kuo ni matuonirio niwe koragwo trade mark yao. Koguo ria mekuhe muti ucio gitio handu ha ruriri ni tukenagira undu ucio niguo twitaga thingira kana nyumba ya Gikuyu na Mumbi uria turathimirwo. Unyitaniri wa athungu acio kana andu acio monjorithagia na ritwa rĩtagwo Tatu City ni tukenete ithuĩ ta athuri a rũrĩrĩ handu ha tonyi othe tondu ni twanakorwo ho, handu ha maturanguru twanakorwo nake ho, ona athamaki ni tuthiĩte ho tondu maturanguru eho rũrĩrĩ ruothe rwĩho. Koguo tutire na ũndũ tũngiuga ithuĩ ta athuri tukoretwo twina haro kana twina ũtiganu na athuri acio, na tukamoria maroteithia wĩra ũcio maratwĩrire ati ni marenda gwaka iganda ingihota kwandika ciana citũ mawĩra tondu ithuothe niguo turacaria harĩa ingĩkuonekera. No he kiugo kĩmwe maigire itakariganĩrwo, maigire atirĩrĩ matingĩhota gũikara matarĩ na community ya gũkũ, no community nĩ ikare itarĩ nao. Koguo ũnyitanĩri ũcio wa community kana wa andũ athuri a itũra rĩrĩ wĩna bata mũno nĩgetha onjorithia acio makĩonjorithia ciana citũ tũbenefitire ho, ona kaunti itũ benefitire ho no ũndũ wa maũndũ marĩa mangĩrehe. Njuge nĩngenete nĩ ũndũ wa gũkĩra gũkũ tondu ti rĩa mbere gũka, ona nokĩo manjĩta ndĩ mũrata wao njuke ndĩmageithie. No rĩu he kaũndũ ingĩenda kuga kanini. Njuge athungu aya nĩndĩmoĩ mĩtugo yao na ũrĩa maikaranagia na mũingĩ, na nĩ njũĩ ona ũrĩa thirikari ũrĩa marauga marenda. Niĩ ndirĩ wa gũtuithania cira, nĩ kũhoera hoyagĩra andũ, ngahoera mũingĩ, ngahoera thirikari, ngahoera andũ ta acio mokĩte gũtũteithia thĩinĩ wa itũra rĩrĩ athũngũ, nĩgetha mahote kwaria ndeto ciao na makaiguana. Because of the uniform. See, they are eating, they are having their meals. Yes. Nĩ ngatho cia mwanya no horo ũcio wothe nĩ mwega na nĩ waikara wega, ngagĩcokia ngatho cia mwanya. Nĩ ngatho mũno mũtonyi wakwa tiwarorua wa Kĩmani. Ithathaia Ngai mũthamaki wakwa. Nĩ ngatho mũno na ngagĩcokia ngatho cia mwanya. Ũhoro gũkoragwo ũhana ũguo nĩ mũthamaki ndakĩra ona akĩagwete kiugo kĩmwe mena mũtonyi wakwa ũgwĩtwo warorua wa Kĩmani. Na nĩ makĩaria na no makĩiguĩra maũndũ makĩhana. O wĩra wao nĩ gũtũthaithanĩrĩra na gũtuonereria njĩra na gũtigĩrĩra atĩ twĩna thayũ, twĩna ngwatanĩro na mwene nyaga nĩ tũramwathĩkĩra. Ũririkane tabarĩra ĩno ĩtagwo thingira wa mũthamaki. Nĩ tũkwaria irateithia the whole community, nginya arĩa mena kũu nja nĩ mekũhota kũingĩria ciana ciao thĩinĩ wa mathukuru maya. Rĩrĩa hagĩa thibitarĩ nĩ kuga ũrigitani kana gĩkĩro kĩa ũrigitani ũrĩa ũkũheanwo thĩinĩ wa gĩcigo-inĩ kĩu gĩa thibitarĩ kana thĩinĩ wa thibitarĩ ĩyo ĩgũteithia arĩa me hakuhĩ na arĩa me kũraihu. The Tatu City Local Physical and Radio Development Plan. Okay. Now we break it all down, eh? High yellow. Big purpose.